Tumekuwa na hafla mzuri sana ya kuflag off wanafunzi wale ambao walipata ufadhili wa Wings to Fly kutoka kwa Equity na partners wa Equity kama vile KfW ambayo ni development partner ya Government of Germany, na pia kwa ushirikiano wa Ministry of Education. Njuge gũkũ Laikipia East na Central na North makĩria ya arutwo 190 nĩ marorĩtie nafasi, no arĩa tu maroirwo no arutwo 8, airĩtu 2, no airĩtu 4 na imwana 4. Ĩno ĩkĩ represent namba nini mũno ya arutwo acio. Arĩa twarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya selection twarĩ na ihinda iritũ la gũcagũra ciana icio, well wishers moke mateithie ciana citũ. Alafu thirikari kuu twamacokeria ngatho nĩ ũrĩa makoretwo magĩtũteithia cukuru-inĩ through the capitation, but ta mwarimũ mũnene no ndĩmore magĩrĩ kuongerera mbeca icio, particularly twĩ na CBC, tondũ nĩrenda mbeca nĩ ũndũ wa practical learning area nĩgetha ciana citũ tũhote kũ make sure talent iria Ngai amahete nĩtwahota gũcitap nĩguo makiuma grade 9 makorwo makiuma marĩ na njega. Na nĩ ngwenda kũassure aciari othe a Kenya, arutani aya twĩ nao a CBC and particularly junior secondary, they are competent, nĩ arutani ega. Nataka kupiga changamoto any well wisher out there who would want to partner with us really to come and pick any of the kids that we shortlisted. Tukapata walikuwa ninde, but we only had tulikuwa na nafasi chache sana. Kwa hivyo muhisani yeyote ambaye ako pale nje na ako na uwezo anaweza kuja azungumze na sisi.